tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũgũnĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa July. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambia na gatheti ya Taifa Leo yandikagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ, ikaandikwo wabunge waliounga mswada tata waombe raia msamaha. Mwana mageuzi Raila Odinga amejikwaa kushirikiana na utawala wa William Ruto. Wanasiasa wadhibiti ndimi zao. Rais bado ana nafasi nzuri kubadilisha mbinu za uongozi wake. Wanakijiji walazimisha kijana kumnyonga baba yake mzazi. Wakulima wa miwa hatarini kupata hasara, vituo vya kupima uzani vikifungwa. Mwili wa muandamanaji aliyetoweka ghafla hatimaye wapatikana mochari. Shakahola. Hatua za mwisho kabla ya mazishi ya halaiki. Mshukiwa wa mauaji Nakuru ya mlinzi wake anaswa Voi. Familia ya msaka jamaa aliyepotea miezi mitatu iliyopita Homa Bay. 5 wafariki baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka kaunti ya Migori. Washukiwa wa maandamano waachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Hofu, mamilioni yanapotea kaunti zikifungua akaunti za haramu za benki. LSK yaingilia mzozo wa uchaguzi. KTDA yamtaka Chebochok ajiuzulu. Serikali yaharamisha rasmi harambee. Sitaki kuingia serikalini mimi, Kalonzo Musyoka asema. Waziri Nakumicha, hatuwezi kuajiri madaktari wanagenzi mara moja. Ashtakiwa kuvunja majengo ya bunge na kupora kamera Nairobi. Mbunge motoni kwa kauli ya kudhuru Gen Zs. No hororeto alie gatheti ino ikaandikwo Raila Odinga ogopa vijana na kupiga abautani. Uhoro niguo wikirĩtwo mbica-inĩ, na mbica ya mbere ya gatheti ino gagĩkĩrwo President William Ruto, Raila Odinga, Rigathi wa Gachagua na abunge angĩ, na ikaandikwo Raila aogopa salamu za Gen Z. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga jana alipiga bautani kuhusu uwezekano wa kubuni serikali ya muungano, huku chama chake cha ODM kikiunga mazungumzo ya kitaifa yanayopangwa kuanza wiki ijayo. Siku moja baada ya kukutana na rais, Odinga sasa asema hatashiriki mdahalo wa kitaifa. Haya, datoyo no iratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno roiga Raila eat humble pie. Atĩ Raila rĩu nĩ agwagũĩte. Nĩ aronekanĩte akĩhĩmbĩria mwĩto wa mĩario wa gĩthirikari, no rĩu anga nĩ acenjetie maũndũ na acenjetie thutha wa gũthinĩkĩrĩrio nĩ Mumo. Hĩndĩ ĩrĩa atangathire maũndũ maya mũthenya wa iyo nĩ acokire gũkĩrĩrwo na Mumo ũgĩcoka gũitĩka nenda-inĩ kũrĩa mamwĩkĩirie mĩario mĩrũrũ. Na Raila oho nĩ acokete kwĩrwo rĩu nĩ anyitanĩire na andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria andũ ethĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ nĩ mararitũhĩte tondũ mũruna wake wa ihinda iraya ũrĩa makoragwo nake mũngano-inĩ ũmwe wa gĩsiasa, Kalonzo Musyoka, we nĩ aroigĩte ndekwenda kaũndũ orona kamwe kangĩoneka karĩ ga gũsanitize kana gũtharia na gũthambia thirikari ya President William Ruto. Nĩ aroigĩte ndekwenda onake ona angĩkorwo nĩ kwĩrwo aingĩre thirikari-inĩ, we ndekwenda gũciara ira nake arona maũndũ nĩ megũthũkana nĩ egũte aracoka nake gutha about turn. Gatheti ya People Daily na rugano rũu. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1, where are they? Andũ aya meko. Gatheti gacabithia mbica, hena mũrũretwo Isa Osman Guyo, hena Nura Abdi, hena Stephen Kegathi. Ũyũ nĩ ũrĩa warũgamĩte gĩtĩ gĩa kũhũranĩra ũmbunge kũrĩ mwena wa Kikuyu, hena Lewis Gunyi, hena andũ angĩ ta Denzel Omondi, ũyũ anyitirwo mĩgwate agĩcoka mwĩrĩ wake gũkorwo ũkwĩrĩire kũrĩa mwena wa Juja, gũtuĩkaga atĩ angĩ nĩmayanyuĩte no nĩ aronekete na nguraro. Nĩ gũkoretwo na maũndũ na ciĩko cia andũ kũnyitwo kĩa hinya, kũnyitwo mĩgwate. Andũ aya amwe ona manyitwo mĩgwate nĩ maracoka gũtwarwo kũndũ gũtũĩkaine, amwe otogo ndagweta nĩ macokete kuonekana marĩ orage. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere ona gũtuĩka President William Ruto nĩ akoretwo akiuga atĩ gũtirĩ andũ maranyitwo mĩgwate, na arĩa maranyitwo nĩ gũtwarwo maratwarwo thero ta ũrĩa gũbatiĩ. No ma nĩ atĩ andũ matanyihĩire 30 aya nĩ manyitĩtwo mĩgwate na njĩra ici, angĩ mararutwo mĩciĩ ũtukũ.
na magacoka kuhithwo ona makahingirwo kundu matari na modo wa kumariria ona mawakiri magacoka gutuika ati maretha andu aya kundu kuingi na rimwe ona andu aria maretho magaikorwo maretho ni wakiri na matiramenyekana wega kuria mari ni kuratuika kwina gikundi gia borithi makoretwo makiruta wira uyu gikundi gia thondekirwo hasa gia kuruta maundu maya maonyitani wa migwati. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 nä kaåndå gakoretwo gakä å rio nä gå koretwo na ngunyangano maåndå maingä matikoretwo magäthiä wega ma gä-thirikari na nä gå koretwo gå kä oroterio kä ara andå arä a metagwo advisors kana atari a gä-thirikari må no no tuge atari a president nä kå roragio kana nä president å taheagwo mataro marä a magä rä ire tondå maåndå maingä nä kå gonyoka na magonyokanä te ona mangä magathiä magoti-inä magokä na magoti magacoka gwä tä kanä ria atä maåndå macio hihi nä marathiä må garå wa watho no rä u attorney general rä rä kane nä we må tarä mwena wa gä-thirikari attorney general nä arĩtie na koiga blame it on Ruto niĩ mũtikanjũrie maũndũ megiĩ ũtari wa president niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahoya ũtaro nĩ heanaga no ndingĩheana ũtaro itoĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndingĩheana ũtaro itahoetwo ũtaro na njĩra nguhĩ attorney general aroiga niĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka ma gĩ-thirikari ona ndimenyaga ona nĩ arakinya handũ akoiga ona maũndũ mamwe nĩ ndĩmaiguagĩra mohoro-inĩ ta gũtuĩka atĩ jeshi nĩ ikũrekio barabara-inĩ gũkũ Nyairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ũhoro ũcio na ndiũĩ koguo mũtikanjũrie niĩ ndingĩheana ũtaro hĩndĩ ĩrĩa itahoetwo hĩndĩ ĩrĩa nderwo hena ũndũ ũrekĩka nĩ heanaga ũtaro itakĩrĩtwo ndingĩkĩmenya maũndũ magagĩkorwo mahana toguo ngathĩti-inĩ na no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation kĩũndũ gĩa kĩeha mũno gĩkĩ kĩa andũ gũkorwo nĩ marahithũkĩrwo nĩ makanyitwo mĩgwate magagĩcoka amwe kũragwo na angĩ gũcoka kũhithwo kũndũ gũtoĩkaine. Ngathĩti ĩno rauga ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ciongererekeire gũkũ bũrũri-inĩ na ici nĩ ciĩko cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na ciĩhĩrĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Gen Z maũndũ maya magagĩkorwo nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka andũ ta 18 kũringana na ngathĩti ĩno ĩrauga nĩo manyitĩtwo mĩgwate na ingĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ ũguo aya nĩ andũ ona gũtoĩkaine kana me muoyo kana nĩ makuire. Family cia andũ aya nĩ family ciĩna kĩeha na ciĩna ruo rũnene kĩũria no kĩmwe maroria andũ aitũ meha nĩ kũragwo moragĩtwo kana nĩ kũhithwo mahithĩtwo family itiramenya mathiũrũrũkĩte kũndũ guothe magĩetha andũ ao matiramona. Ngathĩti ĩno ĩkaheana rũgano rwa anake atatũ Muktata Chali hena ũngĩ ũretwo Nura Abdi Diba na ũngĩ ũretwo Isa Oman aya nĩ manyitirwo mĩgwate na manyitirwo kũrĩa mwena wa Isiolo Town kũrĩ Julai 6 mũthenya ũyũ aya atatũ manyitirwo marĩ na arata angĩ ao erĩ na marĩ mũkawa-inĩ makĩnyua cai no magĩcoka kwarĩ mathaa ma rũcinĩ tene no magĩcoka kuma mũkawa-inĩ marĩ othe atano nĩguo makorire metĩirwo nĩ borithi nĩ kũratuĩka borithi na nĩ kũmenyekanĩte wega nĩ borithi atĩ nĩ makinyĩte tene na magacoka makahitha ngari kũndũ gũtiganĩte kana magaciga handũ hatekũmenyekana wega nja nĩ kũratuĩka Prado igĩrĩ nĩ cia white na ngari mũthemba wa Subaru Outback nĩcio ciaigĩtwo ciemba cimetereire na ici ngari nĩcio macokire kũnyitwo nĩ ngari cia borithi na magĩkĩrwo ngari-inĩ ici na borithi arĩa mamanyitire mekĩrĩte nguo cia raia ũguo ona mbere gũtiamenyekana wega kana maranyitwo nĩ borithi manyitwo marĩ othe atano erĩ ao nĩ macokire kũrekio na aya atatũ aya tũraria ũhoro wao nĩ macokire gũthio nao ngari ici gũtuĩkaga atĩ nĩ cionekanire cianyita barabara ya Isiolo ya gũka Nyairobi na nginya mũthenya wa ũmũthĩ aya atatũ manyitirwo mĩgwate matirĩ mamenyekana wega kũrĩa marĩ family ĩmethete makaga. Ndũmĩrĩri iroiga atĩ aya manyitirwo rũcinĩ rwa tene kĩndũ ta thinacara mathiĩte mũkawa-inĩ nĩgetha manyue cai nĩgetha mũndũ akĩambĩrĩria mĩhang'o yake oro ta kawaida na family nĩ ĩgeretie gũthiĩ borithi gũtirĩ ũteithio monete. Ngathĩti ĩno toguo ngũgwetete ĩroiga andũ 18 nĩo manyitĩtwo mĩgwate no na kũrĩ ũguo borithi matirenda gwĩkĩra ndeto ici mũkonde borithi morio ciũria no gũkira marakira matirĩ ndũmĩrĩri marĩ mararuta ĩgiĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Ndeto ĩno hiũhĩte na ĩgathiĩ na mbere na kwĩha na ona kũratuĩka ĩhĩrĩirie hĩndĩ ĩno gũkoretwo na maandamano na thirikari ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ maandamano ma muma matiarĩ maandamano oro ũguo atĩ marĩ maandamano ma kũbangwo na nĩ kũratuĩka kũringana na thirikari atĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa marutĩte mbeca cia gũteithĩrĩria maandamano maya makoretwo makĩonekana ma mumo. Thirikari ĩroiga maandamano maya matiarĩ maandamano oro ũguo atĩ mumo nĩ kũrakara warakarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo mategũthiĩ wega ona maroiga ti maũndũ megiĩ magoti atĩ mumo nĩ kũbangwo wabangĩtwo nĩgetha ũkorwo ũgĩũkĩrĩra thirikari. Mumo wothe ũrĩa wathiĩte maandamano nĩ ũkoretwo guo ũkiuga matirĩ na mũtongoria ona nĩ makoretwo makiuga matirenda gwĩkuruhania na ateti no thirikari ĩkoiga aca nĩ kũrĩ andũ mũkuruhanĩte nao na nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩruta mbeca nĩ kũrĩ andũ arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe ma maandamano.
riu ona nä kå ratuä nä gå thondeketwo gä kundi gä a gå thuthuria å horo å yå atä gä kundi gä kä kä rathuthuria kå rä a mbeca cia maandamano cikoretwo ikiuma kana kå rä a cioimä te na thirikari ä tä kä tie nä kå rä a mbeca ikoretwo ikiuma gä kundi gä kä gä a gå thuthuria ndeto ici kä na abithaa gä kä ro kä a igå rå na aya nä abithaa moimä te honge-inä itiganä te cia å gä tä ri må thenya wa iyo minister wa interior kä thurä kä rä kä nä oigä te atä nä kå rä na andå meho marathiä na mbere na gå thårimwo na gå thuthurio na agä coka kå hithårania akiuga atä å thuthuria å yå nä å rathiä na mbere na koiga atä å yå nä å thuthuria wä hakuhä kå rä kä rä ra abithaa ũmwe mũnene wa borithi no ndarenda kå gwetwo nä aroiga atä gä kundi gä kä ndagwete gä a gå thuthuria maå ndå maya kä na abithaa nene kuma rå honge-inä rwa jeshi nä kå rä na angä kuma rå honge-inä rwa thuthuria wa kinyi kana NIS na no kå rä na abithaa kuma rå honge-inä rwa borithi oho gä kundi-inä gä kä nä kå ratuä ka kwä na abithaa a bengi na nä hakuhä bengi ciothe nene na aya me bengi-inä nao kå ratuä ka maingä rä tio gä kundi-inä gä kä nä getha makorwo makä ruta ndå mä rä ri cia kå rä a mbeca kana å rä a mbeca ikoretwo igä tå mä rwo andå arä a marorotwo makerwo nä o makä rä maå ndå-inä ma ũbangi wa mä rå rå ngano-inä na njä ra nguhä maracaria kä rä a gä tagwo manetreo kana å rä a mbeca igä korwo nä cioimaga igoka igagä tå mwo nginya ikinyä re nä maragä tuä ka nä o marä mä rå rå ngano-inä å guo nä kuga nginya akaunti cia andå cia bengi hihi ona akaunti ciaku cia thimå å tungata wa gä thimå wa kä mbeca maå ndå macio mothe nä maå ndå marathuthurio timu ä no nä kå ratuä ka yathondekirwo kiumia gä thiru na atä ä no nä timu ä koretwo ä rä na mä cemanio kå rä a National Defence College mwena wa Karen gå kå nä kuo makoretwo magä cemania ndå mä rä ri makä ria nacio nä iroiga atä itua rä a gå thondeka gä kundi gä kä rä atuirwo thutha wa må cemanio na nä må cemanio warä wabici-inä ya president må thenya wa juma mothi hä tå ku na atä må cemanio-inä å cio abithaa othe anene a honge cia å gä tä ri nä marä ho må cemanio å cio gå gatuä ka nä watongoretio nä hamwe na Inspector General wa borithi Japhet Koome deputy wake arä ho Douglas Kanja na nä harä na må nene wa rũhonge rwa NIS wä tagwo Nurdin Haji abithaa angä arä na wabici-inä ya president onao no marä na må cemanio å cio na må cemanio å cio nä gwacokire gå thondeka timu ä yo ndakorwo ndagweta å yå nä å ndå å roimbåka o rä rä a ningä kå racoka kå menyeka atä nä kå rä na gä kundi gä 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 a borithi na gä kundi gä a borithi nä kä o gä koretwo gä kä nyita andå mä gwate na gå thiä kå hitha andå na gä kundi gä kä nakä o gä a kå nyita na mä gwate nä kä ratuä ka gä athondekirwo kahinda ta ga ciumia igä rä å guo hä tå ku tå rä o hau NIS nä roiga atä maandamano ma Gen Z atä nä gå bangwo mabangä two na andå arä a marathuthurio na andå arä a marorotwo nä kå ratuä ka hena ateti erä anene kuma gä cigo-inä kä a Mount Kenya hena andå atatå kuma gå kå Nairobi ũmwe kuma mwena wa Rift Valley hena må hå ri ũmwe wa biacara na nä kå ratuä ka hena NGO igä rä iratuä ka nä ikoretwo maå ndå-inä maya ĩmwe nä NGO ya gå kå bå rå ri-inä na ĩngĩ nĩ ya kuma nja wa bå rå ri wa Kenya ona kå rä a å guo ndå mä rä ri ä no ya NIS gå tirä wä ira wä ho ä heanä te nä kå ratuä ka nä kä o maå ndå mathiä te ta mekå ritå ha na nä kä o kå ratuä ka nä å ndå wa wagi wa å ira nä kä o andå makoretwo makä nyitwo mä gwate na aya nä andå maranyitwo mä gwate nä borithi arä a marakorwo mehumbä kanä tie ta mä kora na andå nä maranyitwo mä gwate ona president athiä te na mbere na gå kana akoiga maå ndå maya matirathiä na mbere we president akä aria nä oigä te gå tirä andå maranyitwo mä gwate kana hihi andå makoretwo makä ngä o nä borithi no ndeto ici igacoka kå gä a kä riga tondå deputy president na ti må ndå oro å guo deputy president nä må ndå wä maå ndå ma gä thirikari we nä aroigä te andå kå nyitwo mä gwate na andå kå ngä o nä borithi maya nä maå ndå meho na deputy president akä ruta ndå mä rä ri ärega kå ruta kuma kå rä a gä cua-inä nä oigä te maå ndå maya nä kuongerereka mongererekete Kenya National Human Rights Commission nä kamä ya kå rå ra ihooto cia må ndå gå kå bå rå ri-inä yo nä aruta riboti nä koiga andå matanyihä ire mä rongo ätatå na erä nä o manyitä two mä gwate o hä ndä ä rä a kwä na andå angä ta magana matandatå ma mä rongo ä rä na må gwanja aya nao nä andå manyitĩtwo gå tarä gä tå mi oro guo kana gä tå mi oro guo gä a gwethererwo angä makanyitwo gå tarä maå ndå ma kå rå mä rä ra watho ĩtagwo arbitrary arrest andå kå nyitwo oro guo na njä ra yana tarä ya kwagagio arä a maragagio na njä ra teno ya kå nyitwo nä andå matanyihä ire magana matandatå ma mä rongo ä rä na må gwanja na andå aingä nä arä a maraikara mehå gä te andå maraikara na guoya tondå andå makoretwo makä gä rwo nginya mä ciä amwe arä a manyitĩtwo nä makoretwo makahingä rwo kå ndå na angä makahingä rwo kå ndå gå tarä må ndå å rahota kå mona angä makahingä rwo kå ndå meika keheri-inä atä ona wakiri kana må ndå wao ndangĩhota kwaria nao president aheo wĩira wa andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate niguo riu ningi acenjirie rwario akoiga ati andu matinyititwo migwate andu makoretwo makinyitwo kawaida o ria andu manyitagwo no maundu ma andu gukorwo makinyitwo migwate andu kana maundu maya ni maronekana wega ona uira ni ukoretwo gitemanio Abdi Osman Guyo muru wa nyina na umwe wa anake ndagweta manyititwo migwate kure mwana wa Isura matari maroneka ni aroiga ati aria marekirio aya eri marekirio ati ni merirwo moime ngari-ini na makirwo makomethi na merirwo makomethi maturumitie uthio tiri-ini na ni meritwo matigokire
mamwe matigokirie mitwe nginyagia hindi iria borithi aria mamanyitite migwate marithie mafuerie anake ucio noguo mekire makomire manyitithitie uthi meciritie hihi ni muthiro wao no magicoka guthie na anake acio angi atatu acio angi ndagweta mathirwo nao family imethete borithi ciothe icio ikametha guku Nairobi ndikoretwo ikamona riu family irametha nginya mocarĩ ngithii na mbere na ndeto ĩno. Stephen Kegathi uyu ni uria wahuranire giti kia obunge kule mwena wa Kikuyu mwaka wa 2022 onake muthenya wa ira ni arahithukirwo na aracoka gukuo na njira oro teno ikoretwo iri kiriga. Kegathi ngathĩti ĩno rega ararutĩtwo wabici yake kule mwena wa Kikuyu town na family ratindire borithi kule Kiambu makigeria kumenya kana nĩ kwaratwarĩtwo family yake nĩ ĩraria ĩkoiga ĩna ciagago. Umwe wa aya marerwo ati nĩ manyitĩtwo mĩgwate wende nake rũgano rũngĩ umwe wa andũ marerwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate we ndarĩ na mũnyaka acio amwe maramenyeka kuria matwaritwo ungi ni kuratwika ati ria muthia arakorirwo murage. Uyu ni mwanake witagwo Denzel Omondi arari murutwo wa University ya JKUAT gutwikaga anyitirwo migwate na anyitwo migwate niguo acokire kwagwo no thutha-ini mwiri wake ni uracokire gukorwo tetwo ndemu-ini kuria mwena wa Juja ona gukarutwo riboti gukerwo ati arakuire ni undu wa kunywa mai gutikamenyekanite kana agiko ni kunywa mai kana hihi ni gwitobererio nigetha agicokio ragwo ni mai. He ungi nake wanyititwo migwate no uyu nake kuratwika ni muforithi wetagwo Jackson Kuria Kihara ni constable wa borithi ukoretwo kuria Kamiti prison gutwikaga ati kiria anyitirwo ni gukorwo ena kibao hindi ya maandamano gikire kibao kiigite turenda kihoto kia andu aria moragitwo ti ndumiriri cia macakaya ni muforithi no ndakiria ngawira muthenya uyu giki nikio kibao kiria anyitite akinyitwo ni undu wa gukorwo akinyita mbaru maandamano mugaru na watho wa borithi matibati gukorwo makiigiriria na maundu ta maya ma maandamano ona neragwo maandamano maya matiakire na rutha na kuma anyitwo kuria twarirwo ni kundu gutoikaine nginya wakiri wake oretwo Benjamin Njeru aroiga ni makoretwo makimwetha makamwaga ndumiriri ingi nacio ikoiga ati ahingiritwo Central Police Station maundu macio mothe makugoyohia mandu gukorwo makihithukirwo andu kunyitwo migwate angi manyitwo migwate magacoka gukorwo mari orage macio ni maundu marataririo na makarikirio ni ngathĩti ya Daily Nation ne gucoka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ ĩno. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV. Fuatilia matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV kuanzia saa 4 kamili usiku. Flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%. Ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Kayo kamwege ameme kayo kamwege ameme igano mwega turumo emwe kameme FM sesenito ameme noko gatigagia ameme igano mwega turumo emwe kameme FM kameme kayo kamwege tugethathaura magathĩti. Tukithie na mbere na kumulika maria mahetwo ritũ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka we nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na koiga ndarĩ na bata wa kũingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na Kalonzo na koiga ndangĩenda gwĩtanio na President William Ruto oro na hanini aroiga ũndũ ũcio nĩ ũndũ atangĩenda. Wiper ona nĩ maroiga gũtirĩ kwĩrwo atĩ ũhoro wa Azimio kana gũtige kwĩrwo ũhoro wa Azimio atĩ nĩrenda gũkorwo ĩkĩingĩra thirikari-inĩ ya Azimio atĩ nĩrenda kũingĩra thirikari-inĩ hihi no haĩkũrĩ hena mũndũ kĩũmbe arenda kũingĩra thirikari-inĩ na Kalonzo akoiga ona hĩndĩ ĩrĩa Azimio ĩgũgĩkorwo ĩgĩcemania nĩ megũgĩkorwo makĩra Raila Odinga ũma na ũma nĩ atĩ Akenya nĩ mareganĩte biũ na maũndũ oro mothe megiĩ thirikari ĩno ya President William Ruto. Oho Kalonzo nĩ aroiga atĩ gũtirĩ mĩario ya Kenya marenda na
akoiga wende gwika undu ro wothe uri ungioneka kari undu wa guthambia thirikari ya Ruto na ningi akoiga ndangienda gwikuruhania na maundu maria magi thirikari maricoka kuoneka kari makomaka giko. Kalonzo oho ni okirire ndeto cia andu gukorwo makinyitwo migwate ino ni ndeto ikoretwo githi nambe na kuonekana na ikongerereka na agokerera borithi aria makoretwo magika maundu ma kuraga anake. Akoiga ni undu wi magigi hindi ria thirikari ihithukiire na ikambiriria kuraga andu ayo anyinyi ihinda-ini riu. Kiama kia ODM kionekero igane kinanyita mbaru ritana ria President William Ruto ria miario ino ni miario ire racoka gutwika ati ne kambiriria kiumia giukite. Raila akanyita mbaru ndeto ino ya miario na gutwika ni aroiga ni anyitite ndumiriri ati a Kenya matirenda ngeithi ciake na President William Ruto iretagwo handshake. Aroiga ndumiriri ni anyitite no gukoneka ODM ni rathie na mbere na kunyita mbaru maundu ma miario minene ya kibururi. Ino ni miario racoka gutwika ikambiriria muthenya wa keri. Ndeto na ciumbukite ati kwina mubango wa Raila gukorwo akigirio thirikari ya President William Ruto na ni kuratwika ati mibango ino ni ikarirwo thi ni mibango ya ritio na ikarikirira wega ona gwatwika andu amwe Raila Odinga ni megwikorwo makiheo itine na thirikari-ini. Oguo ni ta gukugia thirikari ya muungano munene na ati president ni aretikia ati angikorwo akiingiria Raila thirikari-ini maundu maria magikoretwo meho ma mwambururuko ati maundu macio no mahorere. President aroiga anje ya mathina maria mothe magikoretwo makigwetwo ni andu anje yo ni kuingiria Raila thirikari-ini. Ndeto yo igataririo ni gatheti ino ya Daily Nation. Gerekia na gatheti ino muingi wa gacoco kigumo kuria mwena wa Murang'a uria urari na matukuya maingi ni urahithukiire ceceni ya borithi urahura borithi na mahiga nyuguto nginyagia borithi marethara na maracoka mararuta mwikwiro urari thero maramuruta thero maracoka maramuragira nja wa thero. Andu ni maroigaga maroete giko giki gia kugira mwikwiro tondu matire na mwihoko na ruhonge rwa borithi na matina mwihoko ati kihoto kia mundu uyu uria kuratwika ni kuraga aroragite murwanyi na ati kihoto ni gikuonekana. Munene wa borithi kigumo wetagwo Kiprono Tanui aroiga thina uyu wambiriirie utuko wa iyo hindi iria anake atatu wanyi no mwe mambiriirie haro ici kuratwika niho wacokire gutwika mwanake omwe ni oragwo ni kuratwika anake eri nio manyitanire na magicoka makihura muru wanyi no yungi nginyagia kumuraga. Ndeto ige gikinyira borithi borithi magithie makinyita mwanake uyu omwe muhurani tondu ucio ungi wa keri ni ahotete gwithara manyita uyu omwe muragani na muhurani nigo macokire kumutwara thero. Muingi ni wacokire kuigwa ati muragani ni atwarwo thero naguo muingi ukioya matharaita ugithie nginya borithi mathie borithi mambite kuigira matare na mbara makira borithi turutire mundu ucio mwanyita nigetha tumuonie ngangambute. Borithi makirega makiuga matingineana mundu ucio. Andu niguo macokire kuma nja makioya mahiga kana maroya mahiga maracoka marahithukira borithi na mahiga maria maracokire kurira ceceni ya borithi Tambura. Borithi niguo maronire ni mekugerwo ngero marethara na borithi methara andu maregarika maraigira thero mararuta mwikwirwo na maracoka maramuhura wega na mahiga nginya maramuraga. Borithi makiria niguo maracokire guka borithi amorite ntamagirite uteithio makiria na borithi makiria magiuka ni makorire uhoro ni uthirire marakorire o andu makienda kuoya mwiri wa mundu uyu moraga maraigaga ati marenda guthie kuthika tuburi-ini twa muingi ona gutari na igongona. Borithi aya marokite maraigi gaka niko kaundu karia marahotire kugiria matinahota kuhonokia mundu uyu. Ario aya anyi no mwe ni kuratwika matire menda na matuire na mbara riu ni hathara kuri family ni undu wa mbara iria matuire nacio tondu ithe wao ni ta akiuru ni ciana ciake igire ona ko ni mararwaga ithe oritwo ni ciana ciake igire. Ndeto icio ciothe igataririo ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard. Ni gukoretwo na ciuria ciege utari uria President William Ruto akoretwo akiamukira na giki ni kiuria gikoretwo gikiorio ni undu wa uria maundu maingi ma thirikari makoretwo makioneka mateguthie wega ona mangi makaharaganio magoti-ini. Kiumia githiru kamiti ya President William Ruto aramurite ya guthurima thire wa kibururi ni irarugamirio ni igoti. Dr. Mang'are Gikenyi wa kure mwana wa Naikuru na Eliud Matindi nio marahanyukite igoti-ini makiuga wira wa guthurima ma thire ma gibururi ucio ti wira wa kamiti ya kwamurwo ni president ucio ni wira gatiba ihete Auditor General. Oho kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩkĩo gĩakoretwo kĩaregana na ũhoro wa president wao wa LSK. President wetagwo Faith Odhiambo nĩ arakoretwo amũrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na gaka nĩ kaũndũ gatigĩte thirikari na njono atĩ nĩ ĩramũra andũ magacoka makoiga tũtikwenda mawĩra maya mũratwamũrĩra. Kaũndũ gaka ti kaũndũ kega. Ona ni kurariga kana andu aria mamuragwo ni mambaga kwaririo mbere ya kwamurwo tondu ni andu aingi makoretwo makiamurwo magacoka makoiga matikwenda wira ucio. Undu ungi utigite President William Ruto Rathoni ni uhoro wa Justin Wamae uyu niwe wari running mate wa George Wajakoya kiama-ini kia Roots. Riu uyu Wamae ni aramuritwo kamiti-ini ya ugima wa mwiri. Ino ni kamiti iria yamuritwo thiku ithano hituku. No Wamae ni aracokire kurega wamurani ucio ararega wira ucio na aroiga ndekwenda wira uyu tondu maternity leave. Mbere ni ukuririkana MP wa tene wa West Mugirango
Murang'a witagwo Vincent Mugaka Kemosi uyu ni aregete kwamurwo gwake ta barothi ni amuritwo barothi wa Kenya kuria Accra Ghana akirega kwamurwo ringi gwake akiuga ati arega ni undu wa maundu personal na o ringi hindio ningi ni kwagite na ciuria kana ataria president ni makoragwo makimenya ni kurariga kana andu aria mamurwo ni mambaga kwaririo mbere nigetha wamenyekane kana no mende wira uyu kana hihi mundu aiguaga ritwa riake hindi iria rikirie kwamurwo no ri watone general we ni eheretie maundu-ini maya mothe ma njono na koiga we no aheanire utaro wake kuri president agikorwo utaro wake ni urabataranika agikorwo utaro wake ni urabataranika gutire hindi agithie kuhe mundu mataro agiko mundu ucio ndarabatara mataro macio muturi ni aroiga ati wabici yake ona ndikoretwo gikuruhanio kana ikahoyo mataro matua mamwe ma bata ma githirikari magituo muturi aroiga hindi iria we hoyo utaro ne uheanaga na akaheana utaro we mukinyaniru no ningi agathi nambe na gukiuga ndangikeana utaro utoi kana he matua maragituo ma githirikari muturi ni taroiga maundu maigi matikoretwo kana maria makoretwo magika ndakoretwo akimenyithio hihi no ona ni tamenyaga maundu maria marekitie kubangwo thutha-ini ta mukenya wa kawaida muturi ni aroiga muhiano we ndamenyithĩtie uhoro wa jeshi gutwara barabara-ini cia guku Nairobi hindi ya maandamano oho aroiga korwo ni ahoetwo utaro ni angirite borithi matikanathe ciana itari na mahitia iria ikoretwo ikirathwo hindi ya mirurungano uhoro wa kamiti ino ya guthurima mathiri ma muingi muturi aroiga we ona ni kumakamakire aigua ndeto ino tondu ici ni ndeto atamenyithĩtio mbere ndamenyaga ndeto ici igĩũka kuhanika na muturia koiga nima article 229 ya gatiba ni hete wira wa thorimi wa mathabu mothe ma muingi kuri auditor general na njira nguhi aroiga president ni ahititie na akahitia na njira nene gwiciria ati uyu ni wira ungirutwo ni kamiti ya kuorotwo kuri February mwaka uyu muturi ni oigite ati nderagwo gugikwo wa murani wa muingi no kuigwa iguaga maritwa magitanwo Peter Kagwanja ni mutaramu wa maundu ma githirikari we aroiga maundu ati ni meri maria yumeria either ni ma president ena advisors maramuhingica kana advisors mateyoi kana gugikorwo ni ma president ne heagwo mataro no ni mundu uri utakiendaga kuigua mataro kana mundu utangitarika women rep wa Kirinyaga wetagwo Jerry Maina we ni aroigete ati aria president matire uteithio maraheana ona handu ha guteithia ni guthukia marathukia maundu uhoro wa utari wa president ni uhoro ragwetetwo ni deputy president Gatho wa Gachagua ni erega kuga ati Noordin Haji director general wa ruhonge rwa thuthuria wa Kinya ati akoretwo akiheana mataro mogo kuri president ati na korone heana mataro mega president ni agemenyete ha Kenya ni maregeti horo wa magoti meru nona kederi tumurithi ano igatigai kuorota advisors president ni akuithio murigoria we wake tondu matua ti ma advisors matua makorogwo me make ndeto yothe igathie nabe na gutario ne gatheti no ya Standard Ona ya President William Ruto ya kiumia githiru president oigite ati thirikari ni kunyihia mahuthiro mayo ma kimbeca ni kuroneka ciario ciugo hihi cia kanuoro guo gatheri gatheti ni roiga ni gukoretwo gukihuthirwo mamilioni ma mbeca na mbeca ici irahuthirwo kugura ni indo itari cia bata honge ni cia githirikari muhiano Central Bank ni rutite tenda ya uguri wa njohi cia goro njohi nduru iria cietagwo spirits na iria cietagwo wines ni kuratuika ici ni tenda irutanitwo cia kugura njohi ino ni njohi ya goro muno ya mamilioni ma mbeca ni njohi gugikorwo igitwarwo Kenya School of Monetary Studies ino ni tenda ya mwaka mugima Kenya School of Monetary Studies ikoragwo iri rungu rwa Central Bank muingi ni uroria riu ri turoiga uhoro wa mbeca gutari maundu ma bata ni marerwo ni mekurugama ni undu wa maundu uria makihana na umocio uria wiho mwaheana tenda ya kugura njohi niki maundu macio me gatheti-ini ino ya The Standard ngirikia na gatheti ino kwena kimako gugituika ati nitakuroneka ni gucokete biashara ya wendia wa ciega cia mwiri he pastor anyititwo ena kiga kia mwiri anyititwo na kuguru kwa mundu ngari-ini yake no botige na rugano ruru nitukwaria baadaye ndenda kurikia na rugano ruru mirurungano ya mumo wa Gen Z guku bũrũri-inĩ wa Kenya ino ni rehete muinaino guku guothe Africa ni kuratuika maundu maria maronekanire kana maria marekekire guku Kenya ni mambĩrĩirie kwenda gukobio mabũrũri-inĩ maria mangĩ ma Africa gatheti ino raiga atongoria aingĩ Africa riu mena kĩinaino makiona maundu mahota gukorwo makimagomera guria kwao mumo wa Kenya utanyitanire na ateti ni woimirire barabara gukorwo magiteta kana gukirira finance bill na aya gutire kindu kingi moimirite nakio moimirite na firingi na thimu na kuri oguo andu ethite 40 ni macokire kuragwo no mwambururuko wa no atumire president William Ruto eherie finance bill youth ya mabũrũri maria mangĩ ma Africa kumbe ni maroraga maundu maya na magakobia youth taya maretwo Gen Z kuria Nigeria riu ni marekitie kubanga mugomo wa thikũ 10 kwambĩrĩria mweri wa kanana nao marenda gukirira thirikari ya president Bola Tinubu makiuga ati ni agite gwika maundu
maundu maria merire hindi ya campaign Tinubu aigirite wabici-ini akiuga thogora wa irio githomo na vetro ni ugucoka thi no nginyagia muthenya wa muthi maundu mario iguru mumo wa Nigeria ni uroiga ni ukwarahuka na ho makoiga ati marenda mogaruruku ruhonge-ini rwa magoti na makoiga mishara ya ateti inyihanyihio mumo wa Nigeria ni ureta Soroseke kana speak up aliai na ota mumo wa Kenya ona maroiga ni tribes maroiga matiri na mutongoria na matiri na mwehocio wa kidini na ni undu wa gwitikira kiuruta kire Kenya President Tinubu kuratuika riu ni arikitie kuheria magoti ma irio maundu maria mekikite Kenya no maraririirio Ghana na kuratuika MPs a Ghana mena guoya maroiga ati ni marenda kuoya makinya kwao gutikahane ta bururi-ini wa Kenya twiriga ati MPs a Ghana marario horo uyu metigirite tondu hindi ria bunge ya Kenya yaigiritwo ni arurungani MPs atandatu a Ghana mari guku bururi-ini na mari kuria bunge MPs aya maracokete kwao maroiga ndeto iria turonire Kenya ni ndeto cia kuguoyohia tutingienda gwitu kuhane oguo twiciria uria tugwika na ngatheti no rega ona Uganda maundu maya ni marariririo Tanzania marenda gatiba njeru andu ni mambiririe kwaria na muno mumo ndeto icio gukinyia hau maya ni maundu maratario ni ngatheti rucini ruru